Mwena wa Kanunga kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tabarĩra ya Wathireko yerekeire. Mwena ũyũ tũramenyithio mwanake wa mũtumia ũyũ Maina Kĩricho nĩaumagarire mĩaka 10 mĩthiru na ndaigana kũmenyekana na kũrĩa athire. Rĩu mũtumia ũyũ no matarania maka na mwana wake nĩagacoka rĩngĩ. Korwo nĩaranyona oke ndirĩ na ũru nake na ndikoragwo ndĩ na ũru ona hanini, ngoragwo ndĩmwendete mũno ona nĩendetwo nĩ aya angĩ. Ndirĩ na ũru na hanini, ona hanini, ona hanini, ona hanini, ndikoragwo ndĩ na ũru na mũndũ. Aca, niĩ ngoro yakwa nĩ theru biũ. Namba ĩmwe mami nĩarwarire, tũtũraga tũrĩhaga mabiru. Eciria ũhoro wa mũnyua agekora nĩathiũrũrũka nĩagwa. Niĩ namba 2 ndakoragwo Gĩthũrai nĩkuo ndendagĩria thoko. Niĩ nĩndatigire tondũ ndietiga mũtumia ũyũ haha. Tũkĩhana rĩu ningĩ nĩtwathĩnire tondũ tũtikĩrĩ mbia. Ũrathũkũma tũbia tũrorete thibitarĩ. Ona kũhana ũguo, kũra kwa mwanake ũyũ kwĩna rũgano rũraihu. Na tikũnyua rĩ mũrĩu aumĩte wĩra Naivasha. Nauma wĩra rĩ agĩũka ahiũhĩte, akĩaga ngari auma Naivasha rĩ agĩũka ahiũhĩte mũno, agĩaga matatũ banana rĩ agĩũka agĩgera ĩno agĩkĩra. Rĩu gũkinya haha nduka haha Kanunga nduka-inĩ rĩ ha Kagũnda rĩ ahiũhĩte mũno rĩ nĩguo okire agĩkora ndarĩ mũndũ na akĩhĩtũkĩra hau nduka-inĩ na akĩgeithia andũ acio nyama othe a mbucĩrĩ, akĩmageithia na agĩkĩinũka. Okĩte agĩkinya harĩa Jackson-inĩ AC kanitha, ũgĩthiĩ kanitha wa ACK rĩ nĩguo anyitĩirwo hau okĩonagwo nĩ andũ, akĩnyitwo agĩikio ngari na agĩthiĩ na ndirĩ ndamuona kuma hĩndĩ ĩyo. Mbere ya orĩte kũrĩ hĩndĩ akuruhanĩtio na kũnyita kĩa hinya mwana wa mũirĩtu oro wa bamĩrĩ ĩno yao. Taigua ndeto ĩno. Anyitirwo nĩ ngari yokire atĩkĩrũgama ũrĩa rĩu ndaheirwo nĩ andũ, atĩkĩrũgama akĩnyitwo agĩikio ngari. Tondũ nĩerĩtwo ũyũ nĩ anyina ũmwe na mũthuri wakwa. Mwanake wa gũkũ nĩ anyina ũmwe na mũthuri wakwa. Nĩmaugĩte nĩanyita mwana wao, kana kao karĩ kaigana gaka na karĩ kanini. Twageragĩra haha Thome warĩ ũmwe opposite mũciĩ ũyũ. Rĩu rĩ agĩthiĩ na agĩthiĩ, ngĩmũcaria ngĩmwaga, ngĩthiĩ nginya njera Kamĩtĩ. Nĩndathire nginya njera Kamĩtĩ thutha wa thikũ 3, ndamweterera thikũ 3 anina thikũ 3 nĩndeyoire ngĩthiĩ njera. Tondũ kũu njera rĩu ngĩkĩũrĩria tondũ rĩu ndakĩũria nduka-inĩ thiĩ ndiakĩrwo nĩanyitwo, ndiĩ ndamuona, ndiĩ kana njera kana kũ, niĩ ndiũĩ kũrĩa atwarirwo. Kĩci ĩno nĩtwacirĩte na ĩkahota, akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ jaji, ona ahũrwo mbica atuĩkire ona mwana ũcio ndamũigĩrĩire guoko gwake ona hanini. Mahotwo rĩ maugire nĩ kũhotana nĩ gũthitana, yani nĩ mbeca ndaruta, o matirĩ mbeca. Mwanake wakwa rĩ no mabitinire atĩ nĩanyita mwana tondũ nĩmaigua wĩiru hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩ. Mwanake agĩgĩthiĩ na agĩthiĩ, hatirĩ ũndũ toyo kinya nĩ headman na civil. Headman nĩoĩ na civil nĩoĩ ũhoro ũcio wothe. Headman wa gũkũ nĩoĩ, ona civil jeni nĩmoĩ ũhoro ũcio, nao magĩkira ũguo tondũ nĩmetigĩrĩte ũyũ mwanake. Rĩu nake ũrĩa wamuonire maugire nĩmetigĩrĩte Karanja. Nĩ kwaria mathiĩte ĩyo yagĩrĩire. Kĩambĩrĩria gĩa cira rĩ twanjĩrĩirie nĩ mwana ndiarĩ kuo, ona gũtiarĩ mũndũ ũngĩ, na nĩ ndakinyire gũkũ mbere. Rĩrĩa ndakinyire rĩ mwana karĩ kamwana kangĩ kanene, no mũrĩa wanyitĩtwo arĩ mũnini. Niĩ ngĩũka hiũhĩte ngiuga nĩke ngakamenya, kĩmwana kĩu gĩkĩnyona akĩnjĩra mami mwana rĩ auma kũrĩa ũrĩrĩ nĩkuo gũtwarĩtwo na gũkahingwo. Na niĩ rĩ ngĩũta mwana
ngĩmwĩra ngĩmwĩra ũka mwana gĩkuga gĩtigikuga kĩnjĩra ũria mwana niĩ nĩ ndoririe mwana nĩkĩ gũgũthiaga ngũrutĩtwo thurwarĩ ngĩukagio kĩ ciara na kĩ niĩ rĩ ngĩmũria agũkũrutĩte nĩkĩ na gagũtwara gwaku ũrĩrĩ rĩrĩa ndamenyire ũguo nĩ ndetire ũrĩa mũtumia ndamwĩta rĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwane harĩa ũkawone mwana ndatonyire mwana rĩ ngĩgĩra mwana ngĩmwĩra oka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ mwana nĩ gũkwaria niĩ ndikwaria mwana nĩ maheanaga ndeto ta mbĩrũthia igĩrĩ mwana akiuga nĩ mũnyua noigua nĩguo amũgwetire ngĩmwĩra no ngagweta mũndũ ũngĩ agweta ũ nĩwe ũkũmũtwarĩre kinya ũrĩrĩ gwake na no ũkũmũrutĩte kinya nguo na niĩ ndaturirwo mũno nĩ kuona ũyũ nĩ mwana mũnini ngĩũria mwana mũnini egwĩkaga ũguo nĩkĩ harĩ na ndariri icio cia mwana kũnyitwo nĩ harĩ na ndariri tondũ githĩ ndakaheagwo ndawa hatarĩ ndariri kũringana na wewe wamuonire we wake ndamwona aregire gũka kũmuona nĩkĩo nake agĩtĩkie mwana harĩ wa mwana waku we wamuona rĩ nĩwonire hana mũndũ mũnyite kana ndũrĩ mũndũ nĩanjĩtie ũndũ ũcio na niĩ ngĩũka narua rĩrĩ cira ũroka gũtuo nĩguo kũmenyekane kana mwanake ũyũ nĩanyitanire kĩahinya nĩguo ekwagwo kaimana mũthenya ũcio we niĩ ngĩkora gĩcanjama gũkũ ngĩkora atĩ nĩekũnyitĩte kana kena mwaka ũmwe the following day we niĩ ngĩthiĩ hacibũ tondũ ndakinyire ũtukũ ngĩra headman akĩgĩa we ndauti na ũhoro ũcio ũngĩeka atĩa akĩnjĩra nĩegũtuĩria kuma hau we the following day we ngĩtiga mũnyua gĩatũra ngũ haha ngĩamba gũcendũka gũcoka we akĩgera haha nĩho harĩ njĩra nguo nĩ twarĩ na ngĩti no twarĩ hũthĩra kũgera ũguo thigari igĩũkĩra na gũkũ ikĩmũnyita cira ũkĩanjia hau cira wakinya nĩ cira we ũgatwarithio ũguo agĩthiĩ thibitarĩ agĩthimwo akĩonwo ndanyitĩte mwana makiuga ningĩ ti mwana nĩ ciara aramũikĩtie gwĩtuĩka cira ũthiĩ Kĩambu na mami agĩcuria taitũ yake cira ũthiĩte mũthenya wa judgment we nĩguo mũnyuagire gũkĩroka judgment Monday thutha wa kwaga we mũnyua ndarĩoneka ona ũmũthĩ kanunga we twerirwo tĩa hijackwo nĩ gakari ikio ngari nene yahingwo na yathiĩ Gaprobot nĩ muonaga ta kũra gwake gwakuruhanire na cira ũyũ niĩ nyonaga tarĩ rĩrĩ ta mũthenya wa judgment wa kinya we ta monire mehia mekwao nĩ mekuohwo na nĩo mathire magĩthitanga na thigari icio we ciarĩ cia Kĩamũmbi itiarĩ cia gũkũ niĩ nyonaga tarĩ njera ta hijackirwo na agĩtwarwo njera na akĩohwo na rĩtwa rĩngĩ ũrĩa meragwo nĩ mohagwo na marĩtwa mangĩ tondũ mami nĩ athiĩte kamĩtĩ niĩ nĩ thiangĩte mami acuririe taitũ yake Kĩambu tondũ nĩ anyitĩtwo na agaikara cero ti ũrĩa atĩ mekaga kĩũndũ mũndũ akora no anyita no arĩ mũnyite atũire Kĩambu ĩno ĩ haha ona matiendaga moĩ rĩrĩa maigaga moĩ nĩ tũkwendia kĩea tũmane mbia koguo marĩ after money taitũ yatũra Kĩambu finally we ona mũthigari ũmwe nĩwe watũmanĩire mami agĩre taitũ ĩyo ndĩkorere kũu tondũ cira nĩ warigire na mwanake nĩ aregire mahũrĩrwo thimũ mathiĩ matiĩtĩkagĩra rĩu tira twathiaga tũkerwo gwĩtĩka rĩu harĩa gwagĩtuĩkĩte nĩ gũgũcirwo rĩ niĩ tweterire gũgĩcirwo rĩ mwanake gũgĩtuĩka gũkĩanĩrĩrwo gũkĩrwo atĩrĩrĩ mwanake ndarĩ kuo rĩu githĩ tũkĩrwo no tũkĩinũkire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndeto ciakinyire hau niĩ rĩu tondũ ndingĩkĩmenya ũrĩa niĩ gwagĩthire thutha ũcio tondũ ithuĩ na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩyo twainũkire gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩ tweka twaikarire o ũguo tondũ rĩu tũkĩrĩtwo mũndũ ndarĩ kuo rĩ ũgũgĩthiĩ kũ na itwĩrwo tũinũke tũgũthiĩ gũcokia cira kana tũgwĩka atĩa ithuĩ tũkiuga atĩrĩ ithuĩ tũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ tũgũikara atĩa rĩu ũcio nona ũndũ ta ũcio niĩ ona njũĩ nĩ kwĩhitha mehithire nĩguo cira atĩ tũmenye kana nĩ ũgũthira gwĩciria nĩ cira morĩire
kũringana na meciria makwa. Nyina aroiga arĩ ona mwĩhoko mwana wake nĩ agacoka na mũciĩ. Niĩ mwene hĩndĩ ĩrahoete biũ tondũ nĩ ndĩrahoire biũ ndĩrera Ngai gũtangĩrehe njera citũ makoya hĩndĩ ciothe hingũragĩra njera citũ. Hwaĩ-inĩ rĩ ngĩona njera citũ makĩhoya anake. Niĩ nĩ ndarorire biũ naya makĩmaka makĩona ndorete harĩa biũ. Ngĩona airĩtu mahoya na makĩheana mathĩna mao na wanake magĩcoka makĩrehwo. Ũyũ anyitĩte rũthari ũguo rĩ nĩ ndonire mũtwe haha rĩ, mũtwe nĩguo ndarorire ngĩona ũrĩa nĩ mwana wakwa, nginya mũtwe handũ agũthĩtwo nĩ aya haha ũguo harĩ he kĩronda. Niĩ nyonaga ta athire o ũguo kũndũ na agĩthiĩ na akĩganĩrwo gũcoka kwao. Nĩkĩ? Nanga nĩ ũndũ wa cira ũcio. Uncle nĩ ahwanĩte ta anjia gũte mbaũ, cira ũcio woka akona nĩ aragũka cũcũ akamũguthũkagia thibitarĩ. Ona rĩmwe nĩ ahingagĩrwo nyũmba nĩ cũcũ. Na he mũthenya kwarĩ ũtukũ mbura ĩkiura nene na tũtiakoretwo twahĩtania na aya biũ. Uncle nĩ orire na agĩthiĩ na akĩrara gwa cibũ. Rĩu nĩguo acokaga kũroka kĩroko nĩguo cũcũ amenye rĩu nĩ atete biũ kĩrĩa mbaũ na agĩtwarwo thibitarĩ na agĩtuĩka wa gũkoma. Nao athitangani makinyĩrĩirie na kuga kũngĩkorwo nĩ agacoka na mũciĩ, cira oro ũrĩa no ũkariũkio rĩngĩ. Cira ũrĩa tũtirĩ twaikara thĩ tũkĩaranĩria. Koguo cira ũrĩa Tũtirĩ twaikara thĩ tũkĩaranĩria kuma hĩndĩ ĩyo twaumire Kĩambu. Njĩtagwo Njoroge Karanja, nĩ niĩ ithe wa Sylvia Ngare, anyitĩtwo nĩ mwanake mũraiga nĩ orire na kuma Kanunga. Cira ũcio wakinyire hana nĩ atĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na nĩ mamu mũirĩtu nĩ anyitĩtwo kana ũrĩa tũirĩtu tũkiugaga o maũndũ? Kũringana na mũirĩtu ta yarĩ attempted fire, nĩ kũringana na igoti-inĩ arĩa mũnyite kĩa hinya. Niĩ mau nĩ maũndũ itoĩ tondũ ithuĩ mũthenya wa mũico twathiĩ cira-inĩ tũkĩigua ndaroneka, rĩu tũtigetagia tũgetwo rĩngĩ. No maramũkaĩra acoke na mũciĩ. Ũcio ti ũndũ wa gwĩciria na njĩra ingĩmuonete gũthiĩ na mbere na cira. Mũnyua kũrĩa ũrĩ ũmenye cira ndũrĩ wathiĩ na mbere, ũgĩikara mũno ũtarĩ woka. Nĩ cira no ũrathiĩ na mbere. Ndagũthaitha mũno mũnyua witũ ũke. Ndĩ niĩ mami wanyu, niĩ ndwanjũĩ ndatagwo Frida wa Njiko wa Kĩreco, ũke tu nĩ ndagũthaitha mũnyua. Ngwĩroreire haha ngũcũthĩrĩirie ona nĩ njũĩ nĩ ũranyona ũnjũthĩrĩirie na kwenda gwaku, na nĩ njũĩ nĩ wanyendete mũno ona nĩ wendete nginya baba wanyu na baba wanyu ndatũire, ũka tu. Paũlũ Mũnyua Kĩreco, niĩ nĩ ndagũthaitha coka mũciĩ. Dadi nĩ akuire dadi witũ Kĩreco. Mami atũraga akomaga thibitarĩ. Coka tu nĩguo ahone, na ndĩna wĩtĩkio wacoka nĩ ekũhona. Paũlũ Mũnyua, o harĩa hothe ũrĩ, ona ngorwo nĩ mũndũ ũgũgũkinyĩria nĩ onire rũgano rũrũ taitũ, nĩ Esther wanyu nĩrĩra ũcoke mũciĩ, na nĩ ngũkena na nĩ tũgũkena ithuothe nginya mũtũra nginya ũ, na mathĩna marĩa me mũciĩ ũyũ nĩ mathiru. Cira nĩ wahanire ta nĩ warũgamire tondũ ona bodi nĩ twacokeirio. Paũlũ Mũnyua, coka mũciĩ. We coka mũciĩ, nĩ iria kĩkwĩra we matigĩre Ngai nowe ũkĩmarihanĩra no nowe wonaga maũndũ mothe. Paũlũ Mũnyua Kĩreco nĩ mĩaka 10 kuma woima kwanyu mwena wa Kanunga kaunti-inĩ ya Kiambu na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Gũtirĩ ũmenyaga na kũrĩa wathire kana wĩ njera kana wĩ nakũ. Rĩu famĩlĩ yaku nĩ ĩrenda kũmenya na kũrĩa ũtũraga. Nĩ makũmenyithia ũhoro wa cira ũrĩa wagũtindĩkĩte mahinda-inĩ macio. Aranĩria nao macokerere. Paũlũ Mũnyua Kĩreco, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.